Ngatho cia mwanya ino ni channel ya Monica Kagoni na ngehoka ati ni subscribe ite na gigondo subscribe ite witikire guthie hau handikitwo subscribe na witikire go subscribe umuthi metha-ini na Kagoni turaraniria na Kairitu kamwe kana muiritu joy ni umwe muno ni muiritu wigweta muno thiini wa bururi witu na muno makiria thiini wa wira wa utangathi ana shida iheo kana awards itiganite imwe yacio iri the best female award of the year thiini wa mwaka wa 2015 akiheo ngerenwa ino ni andu metagwo Amola Moda Awards. Ndiraria uhoro wa mundu ngi, ndiraria uhoro wa Kairitu oi muno keitaga Kairitu Gakenia, Naomi Wambui. Karibu sana Naomi. Nigatho Kagoni. Ni wega ni witikira guka haha channel-ini ya Monica Kagoni. Ona ni ndakena ni tondu wa ku recommend na kuhe kanya. Witaga Gakenia niki? Tondu nyenda kuikarira ndi mukenu. Na mundu uria twacemania nake nga make sure nake ni agikena. Nona ni wanjirie gucimile tukuma tukenete. Yes. Gakenia. Uturite acting kana ni rede no jugire ndi multi talented lady. Tondu na indo imwe njikaga thaa iciri stiari in my list ya gukorwo ndi area list wandikaga iroto ciakwa cia hau kabere stiari hau wekani ni wenda utuka nurse no ndetikitie atiriri gutiagirwo ni gukorwo na andu arwaru koguo ni ndingietikirire guthie kuonaga mundu murwaru arafu ndi thaa nyingi muno koguo tumawira ta tu no nemu ndungihota no ndigire wira wa mucii ngagithie gumatungata tondu thaa ciakwa ni nyingi muno so ni ndendaga maundu maria hardcore eke njuge iroto ciakwa ciari nduike muthomi wa mohoro na nyine kuma tene ndi Kairitu ga class 4 ni ndirikanaga ndonire news o riria twari na channel imwe thiini wa Kenya Kairitu agithoma news na githungu gaturorete uguo ruri ndiakiwe production ni atia ngiuga giko kau no karahota ri ona ni no hote so ni ndendete muno guthoma news na ndendete kuinaga na ni ndendete muthenya umwe ngathi America ni act movie ya Hollywood ni tukukora tukimenya kana ni wathire America ni tugukinya no Gakenia ri 2015 ni wacindite award ya best female comedian of the year wira wa mathekania ri wambiririe ri ucio naguo ni funny muno anyway very funny it is funny tondu no igwa ndakora ndina iroto ithatu tu ku act serious movie kuratha andu ya Hollywood urathuri kuratha tondu ndakionaga movie ya Nikita so Nikita ni ani inspire muno na ndenda guthoma news nigetha nyone andu ona ni no hote gukram news ciothe na ndithome na kuina no na riu hau hatire handu harokera no guthekania hatire na guthekania riu ni ndoka Nairobi ndarikia form 4 ngihotire guthi college na of course ndingetirwo university tondu na ndiakirotete no thome muno ni mathomo ni he uria mutakinyanagia ni maniretaga down tini ndekaga ati ndageririe gikirema ni kwanja ndirikana ngika KCSE ndehingire ngathia nginya kiria citagwo tisi mundu athia Sundays na weekend retreat no tuition mama mahe subject ya njikaragira magiuga ino ngumithoma nginya Sunday na maria ndonire results ya KCSE ndakora subject ire yatumire na gutu ni nyandarwa ko heho ndikahihie mbembe arake katheci nie ndarakarire riu ni kiroto gia githomo ndire muno no riu nguka kuina Nairobi ri ni ngwenda mbeca na ndire wira ndire na maratathi ma college so riu ndethire ibarua iria mundu ataranindi maratathi niko ku act tondu acting yakwa ni ya Hollywood ri nyambe ni act ino ya ndamitaga ino ya rega nigetha ngaheo macio 500 ngathi studio riu ndathire handu hetagwo National Theatre to twi form 4 ni tuonete andu magiuka gutu actira set books riu ngietha kuria makoragwo ngithi hau Kenya National Theatre ngithie ma interview ma auditions ngiguaga ria gatatu nginyita ngingira production imwe so ru production iyo ri makijoya ngiheo to roles no ru kutuo kuga kirio ko act ni producer akora ikara ugwika no riu ni ngiheo kundu kwa comedy na ndiramenya ni ona ndi comedy ni I don't know types of acting hindi to ndi mugeni riu ni ndaigira stage ndaria andu magatheka aria megukite kwirorera magatheka ni ngeiguira thai ngeciria hihi ndi funny kana ni gucirab ndiracirab to nyumite ndururi gwa kiongo
Niko umete na ndiro aya angi nao matirani appreciate koguo ni ndainuka ndeciragia kai njugire rucio ningi kageria kuga undu ungi no magutheka finally niguo riu mundu mwanjirie nu wewe comedian ni comedian irio ndoi ndigicagire ndi ora na githungu kana githungu ndahego ciothe to ni twekaga ibuku rietagwo The River Between na riu ndaktaga ta main character Kairitu getagwo Nyambura he ingi riu andu mathekagira riri haha ungithi gukatirwo ni gachari kangi getagwo Waiyaki riu mareke kwirura ndirenyogoda no uria ndiramwira andu mathie reke tucoke hanini tingire scene-ini act Nyambura ndiramenya urenda tucoke hau gacini ni njui comedian acemanagia na mundu akerwo tuthekie hanini niguo riu reke tucoke gacini-ini kau hanini tuone Nyambura riu Nyambura uyu ri ibuku riu riaragio horo wa uria white people mokire makianjia gucenjia culture ya Mugikuyu riu no menya na ithuĩ riu nake mwanake urani katiera ri aroka kuni katiera na baba witu ningira kanitha-ini biũ ndekwenda gucamba ndekwenda mwiritu wake oneke na mwanake na kuu na ithuĩ ri ni ta turari bell horo wa baba na njamba ĩrĩa ĩranikatia ri ni njamba iria wiguaga cia rũrĩrĩ ĩrĩa ĩhĩtaga nginya mũrũthi riu kura guthi gukatirwo mutito-ini enewe ni ndiari muremi ona character-ini iyo Kairitu gaitu niko kari karemi muno tondu riu na baba ni atuika mu Christian na ndarenda uhoro wa nginya irua ria iritu Kairitu gakaruo no nginya ni njuite muthoni riu ni ndiraiguira my sister tha haya baba nake no ndiramu understand tondu akiri na ungai muingi na no ndirenda njamba nake ni baba ni arangiria riu no na ni ndatukanirwo no na ndina serious character no ndathekagia andu toriu mwanake ni ndiramubatara ngathi ngamweterera karuini agoka oka riu ningi ngeciria uhoro wa baba ngamaka ningi anjira ni athie ri ai ngona athie atia njamba ino ya ndiga atia na no menya ni ria ya ruriri ai kameta ngamira Waiyaki akaja yes Nyambura riu agacoka ihenya woi cigatharuka ciothe iria ngwendaga kumwira ngamwira see you student nao menda thaku gutheka anyway ndactire set books nyingi tondu hari nengi etagwo An Enemy of the People ndari the main character ndetagwo Petra na riu githungu nikio kiandishaga tondu igwa ni ngwirire uhoro wa githomo kuria na githomo kuria getiri undu gioka haya umenye riu kuria ri ngwirire gwitu kwetagwo Boyman na hakuhaniririe na andu hetagwo handu nduri gwa kio nduri muno riu njuke ni cirambu githungu na nie ndiramenya kana ndiracira no kindu kia ngunire muno ri ni gukorwo ndi natural ati ndira copy mundu fulani kana ngageria gwitu uri itari I used to act very naturally na ona aria tu actor now they never believed in me even my director never believed in me no ona mekira form haria nja makandika who was the best actress I used to be number 1 every time ona ni ndietikagia kiact nginya ngetagwo Maya Waziri Utengano koguo ni lugha ciothe set books ciothe cia 2008 to 9 to 10 ni ndaactire tondu ndarikitie thukuru hindi iyo luckily ni ndahacurire muno National Theatre twaikarie 5 years riu no hasuraga uthiaga set books ici na ciari na hathara tondu mwathiari haso 2 months no allowance no lunch na ukire guikara gwa tata wanyu ugage urathi wira na no urahoya fare I used to ndakwira ndahutaga na ndio turatina onia university mena mbeca twerwo tuthira njini ndathia hau Jivanji Garden tondu kire onake kehaka karimi siromo gacoka ndio mararia mabaga ni njui mabaga ni matuhindio na ma hot dogs na mabajia kwanza mabajia makoretwo mauma ni ndahutaga no ngeyumiriria na ndio tuhurire tizi tukiingira koguo I'm so hungry but I never gave up mwaka wathira ayetu ingi maka drop I remained after 5 years niguo ruda sanukire ngimenya nginya ni guthiagwo interviews ya TV programs besa ya ndethaga cia nyimbo ru ni ciagire kuigana riu no nenda atwikire ru actress riu ona ndoinaga riu andinaga riu luckily ngigia kipindi getagwo Gumbaro school ri he Kairitu gatutigire kaaktaga Justorina ni actor kipindi kingi gitigwo Gap riu aria mahitukite miaka eno ingitana thire tano ri maki ni recommend maki twarie kamshamba kari haria racoro thietai na to turetha Akikuyu accent ni gegufit hau to ndi natural ndi mshamba no na ni ndiramenya
kiheo wira riu ku ni ndonire ndiraheo tubesa tuingaingi riu ndaheo musara studio music nayo ni very expensive so I release our first album release ya keri no stia hitaga nacio ngirigwo ikaina nie ndi wako music niyo yandehire Nairobi nyimbo ndiraina ngageria uria na gutire mundu uraruina na ndiroyo nake tigo kanitha na ni ciana cia Sunday school riu ndari mwarimu wa Sunday school na album ni igire na riu ni igire ngeina ya Gikuyu never riu nie ngithi na mbere na gwika uria ndireka ku Gumbaro school ikihingurira mwanya wa kuingira Churchill show that's when I realized myself I said you mean I can be a comedian ndirekira kirembo guo na gakuo Yesu ni ore adori siake haleluya Yesu ni musugaji ewa kodo zake amen atirere ndo bari mukuri rosia ucio mundu ucio ni twamwendete muno yeah riu hau niho ndonire atiriri for real ndingi avoid I'm a comedian I'm not a musician ngambare gwiciria riu tondu etikitie no ukorwo multi talented ndendaga one career ngiona riu tondu ni ndagwire githomo ri na ndiathire guthomera broadcasting ri ndingituika journalist ndingithoma mohoro undu wa kere nyimbo ni ndahura ithatu gutire rura hit ndingituika muini riu ngi accept gutuika comedian and I did it with all my heart waikario church ili hidarigana ata just to have an ear tukihitania na collaboration ino twari nayo uyu mwainaga nake uyu twainaga nake because I felt ni turaingirira religion too much ngimwira ati why can't we tugie na dress code ingi hanini riu ucio wari muonere wakwa because we made a very big mistake tutiethire a manager it is very important we ukiukiriria ri ugetha advice aku aria mamuona totaru ni koni ndi comedian from the word gori ingiathiete haraihu more than how ndakinyire nona riu ni ndi mucie we uranyona different no ria ndireciria ni ndirona ni me I'm just a ndi muthomi wa mohoro kwenda maundu macio muranjira maguthekania no nyu mwanyona murenda thekanie so tukihitania ngikara 3 months in the house Inooro rikihingurwo I got a chance riu gukikorwo ndi host wa Geria Munyaka I never dreamt gukorwo ndi host wa a presenter that was not in my dream na aria manjitire you are the best you can this is your show makuonera kiraini makuonera Churchill-ini kana makuonera the girl who called me ona ni ajethete muno mekite auditions makaga the best to fit there no ru ni ndetitwo Inspector Mwala in 2014 ni ndactite episode ta ithatu since Inspector Mwala mwiritu ucio niwe waturihaga ku koguo kaga during the recordings akanyona akiona ni Kairitu gaka karehorithia because nie naturally diaragia ona no one ta ndimukigu muingi-ini riu ndaikaraga uguo shoot yakwa iri uka 5 na twirirwo tukinye 6 am na ndire shoot 5 pm no the whole day gutinda njikarite thi ndikirithetie but the moment ndaheo chance even cameramen walikuwa tu wanacheka wazao udemata arakafala lakini kumbe ni mnoma hivi mwiri tu hau niho anyoneire riu nake akiheo akipromotwo ko riu ni wagire na he Kairitu njui kari kega muno akijetha Facebook that is how I got the job wa audition you got the job ajeria ndira audition tondu ngihota on approve wa dosi ni wekira audition then I was like ni riu ndiratuka presenter da present reko in fact ona ndiereirwo uria show irathi ndaheirwo tu program introduction body ni gwiko no kuheana iheo kuria ciuria shauri yako and I did it you did it even now Gakenia nginyagia umuthi miaka igana riu 4 years miaka ena riu haya reke tambe turugamio hanini tuturacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya